Arĩmi aya na atongoria a ikundi ici magomithanĩtio gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nakuru kuma kaunti-inĩ 4 iria nĩ hamwe na Nakuru, Baringo, Nyandarua na Laikipia. Profesa Lucy Kiganane kuma thukuru-inĩ wa Cooperative University akiuga mũbango ũyũ mwerũ kũhũthĩra rũrenda-inĩ nĩ ũkũhũthia ũrĩmi ũndũ ũmwe na kũmanyitithania na thoko. Nĩ ũrĩteithĩkaga we wĩ mũrĩmi nĩ ũndũ maũndũ mothe marĩkoragwo me hau, thoko ya ũrĩmi yothe, information yothe ĩgiĩ ũrĩmi, na nĩ tuge maũndũ ma fertilizer, maũndũ ma tĩri, maũndũ mothe marĩkoragwo me hau. Koguo nĩ ũndũ ũngĩhota gũteithia mũrĩmi mũno. No ũndũ wa mbere no mũhaka ũkorwo wĩ mũmemba wa cooperative. Wakulima ambao wanakuza, alafu kuna watu wa kupeana services along that value chain, na kuna stakeholders wengine. Sasa wote wakijumulishwa kwa hiyo platform itakuwa ni rahisi kufanya efficient production. Nĩ mũbango ũhĩmbĩirio na gũteithĩrĩrio gũkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru. Rĩu arĩmi magĩthingatwo kũnyitana ikundi-inĩ na gũciandĩkithia nĩguo maingĩre mũbango-inĩ ũyũ. Hii itatusaidia sababu mkulima amekuwa akinyanyaswa sana kwa mambo ya bei, lakini tukiwa na direct link between the farmer and the buyer, najua hii mambo yote itakuwa sawa sawa, na vile pia tunaweza kuinua kiwango ya mambo ya cooperatives katika Nakuru County. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩhĩmbĩirio na njĩra nene nĩ arĩmi na makĩria atongoria a ikundi ici arĩa mamũkĩrĩte mathomo megiĩ ũrĩa arĩmi ikundi-inĩ ciao marĩhũthagĩra mũtaratara ũyũ. Ile hali ya kuweka record zao za ukulima iko chini kidogo, na mimi nafurahi kama cooperator kwa ajili ya mpangilio huu, kwa vile wakulima wetu wataweza kuifuatilia mazao yao. Tutwara market thoko ya iria, kwa ningĩ tugacemania na andũ arĩa maragũra iria, tuthogorane maũndũ ma iria, mbia iria tũkarĩhwo, na ningĩ mbia ici twetĩkanĩria atĩ nĩ tũkũmahe iria rĩ, nĩ tũkũmenya biũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ twarĩtie na tũgetĩkanĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ wa Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.